habari wa Kenya ama wakubwa wetu. Nĩ mbica cia thimo iria cioetwo nĩ ũmwe wa arĩa makomete thibitarĩ wa Thika level 5 makĩhoya ũteithio kũrĩ a Kenya wa kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ marĩa macũngĩrĩirie mahingĩrwo gũkũ, nĩ kĩrĩa marauga nĩ rũhonge rwa SHA kwaga kũmarĩhĩra. Sisi tuko hapa Thika level 5, tumefungiwa hapa na bill. Na kufungiwa hapa na bill si ati tumeshindwa kulipa. Tulikuwa tumelipia SHA 24 hours, tukaambiwa 24 hours zimeisha, so SHA yezi katusaidia. Kuringana nao, amwe makoretwo gũkũ ciumia na angĩ mĩeri makĩorota thibitarĩ ũyũ nĩ kwaga kũmatumberia thengia wa gũkorwo marĩa ciaire. Kuna mtoto niko hapa nimekaa miezi 3 na sina mbele wala nyuma, nyumba yangu imefungwa. Nimeambiwa nimekaa huku, watoto wanalia jumbani, nitafanya nini? Watoto wangu watakuwa chokora na ule mwingine niko naye hapa. And then kuna wale wako hapa miezi 2, kuna wako hapa miezi 5, hadi wiki. Ni so painful kwetu. Tungeomba usaidizi wenyu, mtusaidie tu please, ili tutoke hapa tuende tushughulikie watoto wetu. Marauga nĩ gĩko kĩraiga mĩtũrĩre yao hamwe na ciana ici ũgwati-inĩ, makiuga ona kũrĩa matirĩaga makahona, na ciana iria irĩkĩtie gũkinya ihinda rĩa kũrĩa matirĩ na gĩa kũrĩa amu nĩahingĩre. Huku mahali tunaishi hakuna madaktari, ni kama tulitupwa, tumefungiwa. Watoto hawaoni jua, kunguni, tunalalia vitanda ziko na kunguni jamani. Chakula tunapewa saa 10, chakula jama iko na hadi mawe. Tunakula mboga tunakuwa na tumbo. Watoto wanalia njaa, watoto wengine wamefikia mahali pa kukula, wanasikia njaa, wanashinda wakilia, wenyewe hakuna maziwa. Tunaomba usaidizi kama wa Kenya. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũrĩtio ũtarĩrie kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ, o atĩ kwĩna aciari marahingĩrwo gũkũ makĩria ma mweri thengia wa gũkorwo na tũkenge tũtarĩ na thĩna wa mwĩrĩ, ona gũtuĩka ndũheanĩte macokio, na ona kaunti ya Kiambu ndĩarĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Hadi wiki. Ni so painful.